Guku ni mwena wa Thũngũma muciĩ gwa Cyrus Chege. Guku ngamakora na Mũruna Weti Mũthĩ Gĩkonyo, arĩa nĩ aciari amwe a ciana iria ciakuĩrĩire mwaki-inĩ ũrĩa wacinire ciana 21 mwena wa thukuru wa Hillside Ndarasha mwaka ũmwe mũhĩtũku. Hihi mamenyire atĩa ũhoro wĩgiĩ mwaki ũyũ? Ihũrĩrwo nĩ one of the parents akĩnjĩra that kwĩna mwaki cukuru. And then after a couple of minutes akĩnjĩra mwaki nĩ wahora. Niĩ ndakinyire cukuru thaa 5. Na ndakinya cukuru thaa 5 rĩ, ngĩambia gũcaria mwana wakwa na nderagwo nĩ akwonekete. Rĩu itoĩ kana yarĩ confusion ya ciana kana nĩkĩ. Ngĩmũcaria, I shouted. Kunyitithania iraka iria itumĩte nguo ĩno ya maithori nĩkĩo gĩtũire kĩrĩ kĩhĩngĩcĩ kũrĩ aciari a ciana iria ciakuĩrĩire thukuru-inĩ ũyũ wa Hillside Ndarasha Academy, kuona thirikari ĩrĩa mecirĩtie nĩ kũmahe kĩande gĩa kũrĩrĩra nĩ yamatiganĩirie, amu ndĩrĩ yamarĩria kuma rĩrĩa mahurũkirie ciana ciao iria matoĩ kana mũndũ athikire mwana wake, tondũ ona ithimi cia DNA matigana kũneo. Nĩ kwĩrwo twĩrwo DNA nĩ yekwo, ona by the way tumĩkaga fan twamitirwo na parents ya ngiri tukauga onokorwo ti niĩ thikĩte mwana wakwa rĩ, no God mũthikĩte na onokorwo nĩwe mũthikĩte, that kind. Tutimenyaga ona nĩkĩ andũ mathikire. Mwĩrĩ ũrĩa wĩ hau nĩkĩ no tag, na tag ĩyo nĩ kwarĩ na mĩhaka mĩingĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere ndũngĩahũrire mbica. Namba 2, okorwo nĩ ithandũkũ rĩahingwo gũtiarĩ na viewing ya mwĩrĩ. Namba 3, mwĩrĩ ũcio ndwarĩ ume kũu. Matũire na ruo nginyagia ũmũthĩ matirĩ mamenya ũrĩa ciana ciao ciahĩire. Timothy akiuga ona thutha wa gwĩtia mbica cia CCTV ciatuĩkire mũthenya ũcio itiarutaga wĩra. Ndathire nginya into the admin block, and to be specific, wabici ya manager, and I found a working CCTV at the time ya admission ya mwana. And then all of a sudden tugikinya ground ni ona kiuria kimwe kia hit ni when we had the director wa homicide agituhe rugano akiuga ati kuri maundu intriguing marahappen ati nginya CCTV tingĩrutwo. Yet there was a system in place. Metuire they are so friendly na ithuĩ tũgĩtĩkia ũrĩa matwĩraga. Metereire tũthike ciana citũ, and that was it. Timothy na Chege marauga thengia wa gũthama kũrĩa maikaraga, mũtumia wa Chege nĩ arwarire mũrimũ wa gũteng'era thakame, nake ithe atũraga na ndawa. Timothy onake rũgano no ta rũrũ, na thutha wa gũthika mũrũwe, ithe ũrĩa mwana ũyũ atuĩtwo ahurũkire marĩkia gũthika Roy Brandon. Tama if nĩ ũkwĩra pressure nĩ yambirie kũmũgia, na niĩ on and off headache itatiraga on and off. Ngĩcoka ngĩkinya handũ nginya ciana ndicitwaraga mũciĩ, tondũ immediately twathiĩ mũciĩ nĩ cionaga the kaburi kau. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twacenjia, tũtirĩ twahĩl, like the mother to the boy, my wife akoretwo arĩ on medication, treatment on and off, clinics as a result. Nĩ ndeto ya kĩeha kuona mũciari agĩita maithori ma kĩeha nĩ ũndũ wa thirikari ĩngĩhota gũtarĩria nĩguo kũmehereria nganja na ciũria mangĩenda gũcokerio. Ũmwe wamo arĩ kĩrĩa gĩacinire nyũmba ĩno ya toro. Tondũ mwana witũ tũkĩmũcokia ndarĩ mũrwaru, hatirĩ thĩna arĩ naguo. And then all of a sudden in a record one day mtoto ameenda. Hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ augire fairo cia cira ũyũ irĩ igoti-inĩ na kĩrĩa andũ mangĩka no gweterera ũrĩa igoti rĩkuga. The statement here says that the file was forwarded to ODPP, who directed that an inquest be conducted, and the same has duly been registered before the Nyeri courts, Chief Magistrates Court. So I think we should be able to hear from the Chief Magistrates Court so that an inquest is carried out and as per the directions of the DPP. Ithuĩ o tawe mwĩroreri twetereire macokio ma thirikari nĩgetha ona ithuĩ tũkĩmenyere hau aciari makĩmenyaga
nĩ kĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu Wangũgĩ.